Hĩndĩ watiga mamu wanyu na mũthuri waku nyũmba. Na nĩ ndamarugĩra breakfast kĩroko. Nĩguo ndacokire ngĩkora rĩu nguo Rĩu rĩ mũrango nĩ waingĩra mũrango wa kũingĩra nyũmba main. Ĩĩ mahingĩte ona gacũhĩ ka igũrũ. Nĩguo Waingĩra rĩ ũkĩhingũra ũkĩhota gũkĩingĩra. Ngĩhingũra tondũ arĩ mũhinge gacũhĩ ga thĩ karĩ o ka igũrũ. Nĩguo ndakorire nguo. Nguo ciao? Ciao, cia mami na mũthuri wakwa. Ci hau gĩtĩ-inĩ. Nĩguo ndathire bedroom. Na ndathiĩ nĩguo ndagĩkorire makĩ makĩ have sex. Magũithĩtie nginya ndubĩ thĩ. Your real mother. Yeah. Mamu wanyu. Mũnjiari. Nĩ waingĩrire ũkĩona nĩ ũ acio? Ndamakorire makĩ have sex. Nĩ ndaiguire ruo, ngĩrigwo nĩ atĩa ingĩka, ngiuga ndigũikara hau njũthĩrĩirie njaga ya my mom, ngĩcoka na sitting room. We ciana ciaku hĩndĩ ĩyo ciĩkũ? Ciana ciakwa nona nĩ kwarĩ kũhinge cukuru marĩ kwa mathainĩrwo. After gũikara tũgĩũka December-inĩ rĩ, nĩguo rĩu ndeto ĩyo yekĩka mweri wa 10 nĩ macokire magĩthama. Ciana hĩndĩ ĩyo ciĩ gĩcagi nĩ gũcoka nĩgetha ciũke icoke thukuru? Aca. Eh, Kwamenya kũrĩa gwathiĩ nĩ gwabangirwo na ihenya. Nĩ kwamenyirwo ũrĩa gũgũbangwo na ihenya. No niĩ nĩ ndageririe gũthiĩ na ngĩ meet ciana ciakwa na ngĩmera ũrĩa gwathiĩ. Nĩ ũkũmahe ũhoro? Niĩ ndamerire. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo magĩkinyanĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga mũkawa wa Golden Palm nĩ kũndũ kwega ũgĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku. Na nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩũka ũrehe bamĩrĩ yaku. Na mũthenya ũmwe ũgacera Golden Palm nĩgetha wĩigue maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũgĩkwĩra. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩhia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgerera. Ona kwĩna andũ mokaga gũkũ nĩ tondũ nĩ mekwenda kũ reduce ma stress mao. Na nĩkĩo twĩtagwo the Morio family, the only family with positive vibes. Gũkũ nĩkuo tugaga tũtiendaga negative energy. Nĩkĩo tũthiĩ na mbere tũkĩaria maũndũ marĩa mothe tũkwaria na njĩra njega na tũgacokia ngatho na tũgathikĩrĩria andũ tũtekũma-judge. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kũmemerekia nĩ tũthiĩ na mbere tũkuone mĩerekera ĩrĩa mĩeke ĩrĩa ĩkuo ta ĩrĩa ũkoragwo ũkĩheo nĩ Promito Limited. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Number 2 nĩ wega ngũririkane Terrain Africa Properties Limited nĩ endia ya broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuu Kivandini. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima. Na ngwĩra ũga take advantage ya opportunity ĩrĩa tũrakũnengera kũrĩa gwa Terrain nĩgetha wĩgĩre na kamũgũnda gaku. maku. Mburoti ĩrĩa mũigana wa ciringi 300,000 warĩha cash, warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 350,000. Na nĩkĩo hingo ciothe tũkwĩraga wĩtĩkĩre kwaria na CEO wa Trin Africa Properties Limited Mr Simon Mwangi kũhetũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha nawe wĩgĩre kamũgũnda na maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho. Ĩ hihi nĩ ũrĩ wagĩa mweke wa kwĩra mũndũ ũngĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo The Morio Family? Nĩ ũrĩ waikĩria andũ aku link ya tabarĩra citũ? No ũkorwo ũkenaga wĩ iki na ndũrĩ waingĩria mweke ũngĩ mũndũ ũngĩ nake atuĩke wa gũkorwo agĩkena. No wega ĩtĩkĩra gwĩka ũguo nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩararamia nyũmba ĩno nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Ngacokeria ngatho arĩa metĩkagĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ na project ciothe iria tũkoragwo tũgĩka, ngamũcokeria ngatho cia mwanya. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna rũgano ndĩna ruo ngwenda tũkorwo tũkĩgayana mũthenya ũmũthĩ, na nĩ njũĩ ndĩna mũgeni wa mwanya, na kũringana na rũgano rũrĩa aratũnengera nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie rũgano rũu wega tũtekũ judge mũndũ, tũthikĩrĩrie tũigue rũgano rũu at the end of the day. Ndamwĩra na ndamũ advise ti wega ona kuonania ũthiũ wake tondũ rũgano rũrĩa aratũhe nĩ very sensitive, na nĩ ngwenda tũrũthikĩrĩrie na njĩra njega. Tũkũmwĩta Jennifer no tirĩo rĩtwa rĩake. Karibu sana. Tũma tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ĩrĩa tũkũharĩrĩirie na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Toguo ndakũmenyithia twĩna mũgeni twĩ nake haha. Her real name is not Jennifer, but wĩtĩkĩre tũgwĩte Jennifer nĩguo? Are you comfortable? Ta tũgeithie, ta tũgeithie hihi nĩgetha nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Reke njuge nĩ ndĩ wĩroragĩra tabarĩra-inĩ cianyu na nĩkĩo ndĩraugire nĩ ngũka kwĩitũrũra njarie marĩa ngoretwo ngĩgerera. Na nĩ wega mũno tũkĩambĩrĩria tabarĩra tũkũmenyithie gũkũ nĩ twaragia ũhoro wa ma tũtekũhithĩrĩria na tũgacokia na tũkwenda gũkwamũkĩra hihi. Hihi ũciarĩirwo kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ aigana? Reke njuge niĩ ndaciarĩirwo kaũntĩ-inĩ ya Naikuru kũndũ gwĩtagwo Sorai. No niĩ ndaciarĩtwo ndĩ wiki. Waciarĩtwo wiki, ndũrĩ ka brother na ndũrĩ ka sister? Na ndirĩ sister. Nĩ ũgũthoma ta ciana iria ingĩ cia kawaida? Nĩ ndathomire gĩthomo gĩakwa o ta kawaida, no nĩ aciari akwa nĩ makinyire handũ makĩremwo nĩ kũthomithia, koguo ndiahotire gũkorwo ngĩrĩkia kĩrathi gĩa form 4, ndakinyire form 2. Wakinyire form 2? Ndakinyire form 2. Kumia hau nĩ ndakĩanjĩrĩirie ũguo ũguo tũmaũndũ twa haha na harĩa, na nĩho ndokire kũmenyana na mũthuri wakwa 2020 2007. 207. Koguo warĩkia watigire kĩrathi form 2 ama form 3? Ndiathire form 3, ndakinyire form 2. Wakinya form 2 rĩ, ũgũcoka ũhike thutha wa kahinda kaigana atĩa? Kumia 206, kumia 207 nginya last year 2023. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ mũgũtũngana nake tambia rĩu gũtũhe o rĩu karũgano rĩu ka your love life. Mũthuri ũyũ ndendagia kĩrabu kĩmwe mwena wa kũndũ gwĩtagwo Kagwĩ. We nĩ wendagia kĩrabu? Ĩĩ. Gwĩtagwo Kagwĩ Gĩthũngũri. Kagwĩ, ehe. Nĩkuo ndendagia kĩrabu. Na nĩho ndacemanirie na mũthuri ũyũ. Mũthuri wakwa. Na mũthuri wakwa nĩ twathire ũguo na tũgĩikara ũguo tũkĩhikania na akĩndwara nginya kwao mũciĩ, na ngĩmũtwara gwitũ mũciĩ. Kumia hau nĩ ndikarire mũno na kũu, tũgĩũka mwena wa Nairobi na tũkĩanjia maica. Hĩndĩ ĩyo mwa decide gũka Nairobi rĩ, already nĩ ũtuĩte itua nĩ mũkũhikania, nĩ mũtuĩte itua nĩ mũkũhikania? Nĩ anjĩra nĩ ekũhikia tondũ nginya nĩ andwarire nginya kwao. Na egũgũtwara kwao rĩ, at least nĩ ũkũigua mũndũrũme egũgũtwara kwao ĩyo line nĩ clear. Ngĩona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩyo rĩu nĩyo ĩretwo rikiki mahinda maya. Ũkĩ decide mũndũ nĩ wĩ ũyũ. Na we nĩ ũkũmũtwara kwanyu? Ĩĩ, nĩ ndamũtwarire gwitũ. Na ngĩkĩmũmenyithia kũrĩ aciari akwa. Aciari aku hĩndĩ ĩyo nĩ mamu wanyu na baba wanyu kana nĩ mamu wanyu eiki? Nĩ mami witũ na baba witũ. No tũrĩ o kĩhiko-inĩ. We tiga gũteng'era, ndũrĩ ũrahika. O, rĩu nĩ Mũrĩ o introduction-inĩ. Nĩ tweka introduction na nĩ etĩkĩrĩka. Na nĩ ndakĩhika na nĩ nda twakĩanjia mũtũrĩre. Agĩkũhikia we nĩ amenyaga ũrutaga wĩra wa, wa, warutaga wĩra wa kĩrabu? Ĩĩ nĩ tondũ arutaga he kĩrĩa ya manjani arutaga wĩra kũu Kagui. Koguo rĩu hau ndendagia nĩ okaga mũno. Hau rĩu nĩho twamenyanĩire. Agĩkĩona kairĩtu nyarari nyarari. Agĩkĩona kairĩtu na agĩgĩtua matua ma Ma kũhetũka nako. Ahĩtũke nako na agagĩtuĩke mũtumia wake. Kumia rĩu nĩ twa nĩ akĩndutire kũu agĩkĩnjĩra wĩra ũyũ ndekwenda rĩu ngĩrute rĩngĩ rĩu tondũ nĩ ndagĩtuĩka mũtumia. Nĩguo twagĩthire mwena wa Nairobi tũgĩkĩanjia gũikara mwena wa Nairobi nake. Rĩu mwĩ mũthuri na mũtumia. Mũthuri na mũtumia nĩ twathiĩ kwao na nĩ twathiĩ gwitũ. Koguo rĩu nĩ twamenyekana. Kwao nĩ amenyekana, gwitũ nĩ amenyekana. Yeah. Rĩu rĩ mũgĩkĩambĩrĩria mũciĩ? Nĩ twakĩanjĩrĩirie mũciĩ na ũgĩgĩkorwo nĩkĩũĩ mũciĩ ndũkĩagaga challenges. Gũtuĩkaga mĩciĩ nĩ ndogo thũ ya thikũ ici nĩ ngasi, ehe. Ĩĩ no rĩu nĩ twagĩthiaga ũguo akorwo ndĩkĩrĩ na mahĩtia na ti mahĩtia macio ma no ũrĩa mũngĩkorwo mũkĩhĩtania tũgagĩ solve, angĩkorwo nĩ hĩtĩtie ngakĩ apologize, angĩkorwo nĩwe ahĩtĩirie nga apologize. We nĩ apologizaga akũhĩtĩria? Ĩĩ, nĩ Ah, ũcio nĩ mũndũ mwega. Aha. No kĩũndũ kĩrĩa gĩcokire gũkĩnyonia. Amba ũhorere, amba ũhorere. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, kĩhiko gĩkĩ mwaingĩra rĩ, Ngai nĩ ekũmũrathima na ciana? Nĩ ndagĩire na tũirĩtu twĩrĩ, tũmahatha. Thaa ici me form 4. Tũu nĩtuo twana tũrĩa wagĩire? Tũu nĩtuo twana tũrĩa twatanahirwo natuo nake. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno we waingĩra kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ, wathiĩ gũtuĩka housewife kana hena wĩra ũngĩ warutaga? Nĩ anjigĩire kawĩra ga saruni. No rĩu wĩra ũyũ wa saruni corona yoka, wĩra ũkĩamba gũgĩthiĩ thĩ, na ngĩkĩhinga wĩra, ngĩgĩtuĩka rĩu ndĩ wa gũgĩikara nyũmba. Yeah. Rĩu rĩ, rĩu hĩndĩ ĩno mũikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, mũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka igana na mũthuri ũyũ? Kumia 27. 27 ĩyo nĩ na mĩaka igana? Ikũmi na kĩndũ. Nĩ ikũmi ĩrathiĩ. Almost ikũmi na ĩnana. Ĩrorete, ĩthiĩte kũrora twendi. Ĩrorete. Rĩu hĩndĩ ĩyo kĩhiko gĩaku gĩkoretwo kĩhana atĩa kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo yothe? Okay, mũthuri wakwa nĩ agĩkoretwo ndiakwĩra gũtiagaga njũkĩrĩria Gũtiagaga. ciana ici, gũtiagaga, no rĩu mũgagĩikara thĩ mũgakĩaria. No last year. Before ũkinyĩte hau rĩ, hĩndĩ ĩno mwĩ thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ nĩ mũrathiĩ mũgacera kwao na mũgathiĩ nginya rĩmwe mũgacera kwanyu? Ĩĩ nĩ twathiaga. No 2017 rĩ, my mom nĩ ma, nĩ twathiaga mũciĩ gwitũ, no my mom makĩamba gũtigana na my dad. No hakĩrĩ itũmi iria ciagĩtũmire matigane. Na kumia rĩu hĩndĩ ĩyo Rĩu mamu wanyu nĩ matigana na baba wanyu? Nĩ matigana. Matigana na rĩu Tio kahora, tũthiĩ o kahora, twĩna time ya gũthikĩrĩria rũgano rwaku. Magĩtigana. Magĩgĩtigana na tũgĩgĩthiĩ mathiko. My dad nĩ acokire gũkuo nĩ damu ĩrĩa ya Patel ya 2017. Arĩ ũmwe wa arĩa makuirwo? Ĩĩ. Oi, pole sana. No naigua nĩ mambĩte magatigana na my mom. Ĩĩ. Nĩ ũgũthiĩ, nĩ wathiĩ mathiko ma baba wanyu? Ti ndathiĩ, nĩ twathiĩ. Na mamu wanyu, Nĩ twathiĩ. na mũthuri waku? Nĩ twathiĩ othe na twamũthika. Kumia hau mũthuri wakwa nĩ anjĩrĩirie, twanjĩrĩirie kũhĩtania. Akorwo nĩ kũmbana, akũmbana no rĩu tũgagĩcoka Mũgakĩaria. Tũgakĩaria, O ta ũrĩa mĩciĩ. gũtiagaga ũguo. Kumia hau Rĩu mũciĩ wakwa ũrokire gũthira. Before ũkinyĩte hau nĩ tũthiĩ oro kahora. Rĩu mũthee nĩ mwamũhurũkia, Mathĩ nake nĩ matiganire na mũthee. Mathĩ matigana na mũthee gũthiĩ kũ? Nĩokire kũndũ gwĩtagwo Kawangware. Sorry, ti Kawangware, gwĩtagwo Zambezi. Zambezi, kũrĩa Mũgũga, ũrorete Mũgũga. Ehe. Na akĩiga kĩrabu gĩake gĩna bĩa. No nĩ rũni oete. Akĩremwo nĩ arutanga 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 nĩ agĩkinyire andũ nĩ ũkĩ atumia nĩ acema na kĩ maũndũ maingĩ. Akĩenda kũiga wĩra kũndũ kũngĩ. Nĩ akĩoire mbeca. No oya mbeca ici rĩ, ndahotire gũkorwo akĩ manage kũiga kĩrabu kĩu rĩu endaga kũiga. Athire ona mbere na kĩrĩa. Athiĩ ũguo arutanga nĩguo akinyire handũ akĩremwo rũni rũrĩa tondũ nĩwona ndaigire wĩra akĩremwo nĩ kũrĩha. Okay, aremwo nĩ kũrĩha rĩ, akĩremwo nĩ kũrĩha? Akĩremwo nĩ kũrĩha, agĩtahwo indo ciothe. Agĩtahwo nginya beddings. Beddings. Agĩtahwo indo ciake ciothe? Agĩtahwo kila kindu. Nĩguo ahũrĩire thimũ. Akĩnjĩra ĩhĩ niĩ rĩu ĩ gwathiĩ ũũ na ũũ, mbeca iria ndakwĩraga ndoire njige wĩra ĩ, na tondũ ndiahotire niĩ nĩ ndeka atĩa, rĩu nĩ ndagĩkinya handũ ha gũtahwo nĩ kũremwo kũrĩha rũni. Ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ona ndikĩrĩ na ũteithio ingĩhota gũgũteithia ĩ, tũgũteithania atĩa? Akĩnjĩra rĩu ĩ niĩ ndirĩ na mbere na thutha tondũ nginya mangua indo cia gũkomera. Cia gũkomera. Nĩguo ndamwĩrire nĩ ngũmwarĩria kwa kahinda menye ũrĩa ngwĩka. Ũrĩa ũkũmũteithia tondũ nĩ mamu wanyu of course. Yeah, na ndiĩmũtigania na ndarĩ na mũndũ ũngĩ wa kũrĩrĩra. Tondũ we nowe mwana wake. No niĩ gwitũ. Ona before kinyĩte hau ũguo rĩ, relationship yaku na mamu wanyu kuma wĩ kana, have you been friends? Akoretwo e mũrata wakwa. A very close friend of you. Ona marĩa ona ingĩonire ũndũ nĩwe ndambaga wa mbere kũhũrĩra thimũ kũmwĩra agakĩnjĩra akanyũmĩrĩria. Akwĩra mũtumia ikaraga ũũ, mũtumia nĩ kũũmĩrĩria. Koguo akoretwo e mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Rĩu rĩ, mamu wanyu akwĩra rĩu indo ciake ciothe nĩ cioywo rĩ, ũgwĩka atĩa we ta mwana wake? Nga nĩguo ndaikarire na mũthuri wakwa na ngĩmwĩra ũrĩa gwagĩthiĩ, ũthũ nĩoĩ. Nĩoĩ my mama akoretwo akĩruta wĩra ena kĩrabu na kĩ na kĩ. Nĩguo anjĩrire rĩu ĩ, tondũ my mom ti mũgĩkũyũ nĩ mũtaita. Akĩnjĩra handũ hathiĩ Taita ĩ, kata ngĩũka gũkũ tondũ kwa my mom nĩ Taita no ahikĩte Naikuru. Kata ngĩũka gũkũ aya ngĩkĩona no wega ĩ, tondũ mũthuri wakwa nĩ Nĩetĩkĩra. Hey, that's a good thing. Nĩetĩkĩra. Nĩguo okire agĩgĩikara, okire gwakwa kumia mweri wa ĩnana last year. Na tũgĩkoretwo tũgĩgĩikara wega. We nĩ egũikara, we rĩ nĩ ikara, nĩ wamũhe rumu yake? Ĩĩ nĩ aikara rumu yake tondũ twagĩakĩte gwitũ ti gũkombora. Oh, nĩ mwakĩte kwanyu? Ĩĩ nĩ twakĩte gwitũ. Ngĩkĩmũhe rumu yake na tũgĩgĩikara ũguo. Nona nĩ kumia mweri wa ĩnana. Mũthuri wakwa nĩ acokire agĩkonwo. Nĩ andũ aya makĩraga mũndũ nĩ mekũmũthambĩria mbeca. Na akonwo rĩ, niĩ ndambire kũnjĩra tondũ nĩ ingĩamwĩrire nĩ gũkonwo arakonwo. Nĩguo ndonire mũndũ ndarathiĩ wĩra aratinda hau, arĩrio nĩ mathĩ, twĩ hau tũkĩaria ũkona ena stress. Nĩguo anjĩrire rĩu mũthenya ũrĩa ndaumire haha ĩ, gwathire ũũ na ũũ. Ngĩkĩmwĩra rĩu tũgũcoka twĩke atĩa? Tondũ nĩ akonwo mbeca ciake ciothe. Nĩ akonwo mbeca ciake ciothe. Gwatuĩkĩte nĩ gũthambĩrio mbeca. No harĩa rĩu ciathambagĩrio rĩ, hokire andũ. Ta thirikari. Gwĩtuĩka biacara ĩrĩa mareka ti nje ti njega. Mbeca iria agĩtwarĩte ithambio ticio ciagĩthire. Cigĩthiĩ. Igĩthiĩ. Rĩu nĩ anjia kũgĩa stress, ũrĩa aruta wĩra nĩ abutwo nĩ kũnyua, rĩu ndarĩ wĩra. Niĩ Hĩndĩ ĩyo we he wĩra ũraruta we? Ndirĩ, ndĩraikara nyũmba. Koguo inyuothe mwĩ nyũmba rĩu? Ithuothe nyũmba. Mwĩna mamu wanyu, mwĩna mũthuri waku, nawe? Yes. Ehe. No nĩ ũkĩũĩ mũtumia nĩ wa gwĩbanga. Rĩngĩ wayo twa gĩtũngũrũ ndwĩhũthĩra tuothe. Na tena mamu wao nĩ amũsapotagi. Mother in law. Ĩĩ, nĩ amenyire ũrĩa gwathiĩ na nĩ amũheaga, nĩ atũheaga gĩa kũrĩa tondũ nĩwona rent tũtirakĩrĩha. Nĩguo niĩ ndonire maica maya aca. Rĩu tũbia tũrĩa ndĩnatuo nĩ twathira. Ngĩingĩra, nĩ ndarĩ na ciama cia atumia. Ngiuga reke thiĩ nyone kana nĩ nguona tũbeca, nyanjie onakorwo nĩ kawĩra. Ĩndĩ o rĩu nginya ciana, nyina nĩ wararĩhĩra rĩu school fees. Nyina, nyina mother in law. Ĩĩ. Nĩ kwĩ mweri wa 11. Nĩ waigua maĩ mamoka mweri wa 8? Twaria ũhoro wa last year? Last year. Okay. Mweri wa ikũmi, mweri wa ikũmi nĩguo ndaumire nyũmba. Ngĩtiga ndakĩmarugĩra wega breakfast na ngĩthiĩ. No ndakinya kũrĩa ĩ, ngĩriganĩrwo nĩ ID yakwa. Tondũ nĩwona ndwĩoya mbeca ũtarĩ na nĩ cia gĩkundi. Ona mbere ũkinyĩte hau ũguo tondũ no tũgũgĩthiĩ o kahora rĩ, relationship ya mamu wanyu na baba na mũthuri waku nĩ yarĩ njega? Nĩ maragia you know wĩho? To story o ũguo. Story cia kawaida cia hwaĩ-inĩ. Yeah. Ũguo nĩ na ndiakĩonete hakĩrĩ na ũndũ mũũru kana well twaikarĩte o wega. O ta kawaida. O ta kawaida. Rĩu rĩ ũkiuga ũthiĩ gĩkundi-inĩ ũgakumbate mbeca. Mbeca nĩ ciakĩ ũrathiĩ gũkumbata? Njethe kaũndũ ingĩka tondũ nĩwona ndarĩ wĩra. Na mamu wanyu ndarĩ wĩra. Ndarĩ wĩra, mother in law ndekũhe cia kila kĩndũ nĩwona. Ngiuga ta mũtumia rĩ, ngũthiĩ gwetha mbeca gĩkundi-inĩ. Nĩguo ndagĩthire gũthiĩ bahati njũru ngĩkora ndirĩ ID. Nĩ watiga ID yaku? Yes. Ngĩwacoka. Rĩu ũkiuga ũcoke mũciĩ? Ngiuga reke njoke mũciĩ tondũ nĩwona ũrĩa wa guarantor wakwa arĩ kuo, nĩ akinyĩte no ndiarĩ na ID. Nĩguo ndacokire. Ũcoka ĩ, ngĩhingũra ngĩti rĩ, ngĩigua ngunyĩrĩrĩ. Nĩguo ndahingũrire ngĩti, mũrango ĩ ndwakĩona mũrango ũrĩa ũkoragwo, gacũhĩ ka igũrũ ngĩhingũra. Ka nyũmba ya kũingĩra gwaku? Nyũmba kũrĩa rĩu gwitũ twakĩte. Kũingĩra ĩ, ngĩkora ai, nguo iria ngũmatigĩte nacio rĩ, ciĩ gĩtĩ-inĩ. Hĩndĩ watiga mamu wanyu na mũthuri waku nyũmba? Na nĩ ndamarugĩra breakfast kĩroko. Nĩguo ndacokire ngĩkora rĩu nguo Rĩu rĩ, mũrango, nĩ waingĩra mũrango wa kũingĩra nyũmba main? Ĩĩ, mahingĩte ona gacũhĩ ka igũrũ. Nĩguo Waingĩra rĩ, ũkĩhingũra ũkĩhota gũkĩingĩra? Ngĩhingũra tondũ arĩ mũhinge gacũhĩ ga thĩ karĩ o ka igũrũ. Nĩguo ndakorire nguo. Nguo ciao? Ciao, cia mami na mũthuri wakwa. Ci hau gĩtĩ-inĩ? Hĩ, nĩguo ndakĩthire na bedroom. We wona nguo he ũndũ weciririe? Hakiri ciakwa cianjĩrire thiĩ bedroom. Nĩguo ndathire bedroom. Na ndathiĩ nĩguo ndagĩkorire makĩ have sex. Magũithĩtie nginya ndũbĩ thĩ. Your real mother. Yeah. Mamu wanyu. Mũnjiari. Nĩ waingĩrire ũkĩona nĩ ũ acio? Ndamakorire makĩ have sex. Nĩ ndaiguire ruo ngĩrigwo nĩ atĩa ingĩka, ngiuga ndigũikara hau njũthĩrĩirie njaga ya my mom. Ngĩcoka na sitting room. O nĩ makuona? Nĩ manyona. Matigũtiga? Rĩu nĩwona niĩ nĩ ndakora magĩka ũrĩa mareka no Ndũnatinda ũgĩcũthĩrĩria. Ndiarũgamire mũno, nĩ ndonire gĩko kĩrĩa Kĩrekĩka. Nĩguo ndaumire ngĩthiĩ sitting room. Gũthiĩ sitting room rĩ, rĩu nao kati ya werĩ rĩ, ndiũĩ nũ wahingire mũrango na thĩiniĩ. Nĩguo ndaugire reke njĩte my friend. Neighbor waku. Oke ĩĩ, oke eyonere gĩko kĩrĩa Tondũ mũndũ no uge nĩ kũigĩrĩrwo araigĩrĩ araigĩrĩrwo. Nĩguo ndetire my friend agĩũka. Oka nona nĩ mahingĩte mũrango wa bed wa bedroom no nguo irĩ o kĩ irĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩguo ndamwĩrire nĩetha hagakorwo hena ũira mũgĩtigana nĩ mũndũ no auge kĩ maũndũ maingĩ. Ngĩmwĩra nĩkĩ twatũre gĩcicio kĩa bedroom, nĩguo twatũrire gĩcicio kĩa bedroom. Curtain ndĩakĩrĩ njokie, koguo nĩ akĩonire ũrĩa gwathiĩ onake no gũkĩmaka akĩmaka. O nĩ rĩu rĩ we wamona matiatigire makĩmaka? Rĩu he ũndũ tũtaranyitana o me thĩiniĩ kati yao marĩ erĩ ndiũĩ nũ wahingire mũrango na Koguo ndũngĩahotire kũingĩra bedroom yaku? Ndingĩahotire kũingĩra bedroom yakwa. Rĩu ũrĩa ndonire ĩ, ndonire kaba njatũrĩte gĩcicio kĩa bedroom. Hĩndĩ ĩyo nĩ weta mũrata waku? Na my friend nĩ oka. Noguo nĩguo ndekire. Na agĩkĩona. Me njaga. Me njaga, magũithĩtie mandubi thĩ. Kumia hau nĩ ndagĩthire borithi. Ndambire kũhũrĩra mamu wao. Mamu wao? Wa mũthuri. Ngĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ ndeto icio itikae gũkĩra hau reke nyambe hũrĩre ũ? Mũthuri. Nĩguo ahũrĩire mũthuri wakwa. Akĩmwĩra ĩ mathĩ ũguo nĩguo kwahanĩka no nĩ ta ngoma mũ. Koguo ndakanire? Ndarũgire. Akĩũria atĩrĩrĩ, mũtumia waku ĩ, no anga mũhĩtanĩtie nake? Aca. Mũtumia, mũtumia ũcio waku nĩ akũhe, yani nĩ aragũtungata ũrĩa kwagĩrĩire? Akiuga ĩni ona nĩ ngũkomete nginya nake kĩroko kĩu. Mathĩinĩ rĩu nĩ akĩgeririe kũnjarĩria akĩnjĩra tũikare thĩ twarĩrĩrie, no rĩu niĩ ngĩkĩona atĩrĩrĩ tondũ hatirĩ bata, ndiatindire tũgĩthiĩ gũkĩarĩrĩria. Okay, rĩu rĩ muona ũguo na mũrata waku rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo watuire itua gũthiĩ immediately borithi kana nĩ wetereire moime bedroom? Ndambire kũhũrĩra mother-in-law. Marĩ o bedroom. Marĩ o bedroom. Akĩhũrĩra mũthuri wakwa. Akĩmwĩra niĩ ndahĩtĩirie no ta ngoma mũru. Rĩu nĩho mother-in-law acokire gũkahũrĩra thimũ kũnjĩra kana no twarie. Tondũ nĩ agĩ confirm kwĩ mũthuri Atĩ nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũhoro wa ma na hatirĩ ũndũ ndĩmũhĩtĩirie. Niĩ nĩ ndaugire ndigũthiĩ tondũ nĩkĩ tũrarĩrĩria. Nĩguo ndaugire reke thiĩ borithi. Nĩ ndatuire itua, ndatuire matua makwa o hau reke mathiĩ rĩu na mbere tondũ akĩona mami nĩwe mwega ĩ, reke meke atĩa? Mathiĩ na mbere. Nĩ ũgũthiĩ borithi? The same same day. Nĩndathire borithi o mũthenya ũcio. Mũrata ũyũ waku mũrĩ o nake? Tũrĩ o nake. Tũgĩthiĩ nake. Na ndariboti ngĩrwo ĩyo nĩ civil case. No niĩ ndiathiaga kũmariboti tũikare thĩ tũ solve thĩna ũcio kana kĩ. O mũtumia he kĩrĩa akoragwo egũrĩire thĩinĩ wa nyũmba yake. Wa decide the same same day. Yeah, kũringana na gĩko kĩrĩa ndona. Ngiuga nĩ ngũthiĩ nĩ mahe borithi security tondũ rĩu nĩwona nĩ mahinga mũrango. Na nĩ ndatũra gĩcicio koguo arĩ ona kĩa nĩ ndatũra gĩcicio kĩa Koguo no nĩ mũrakaru, no nĩ mũrakaru. Nĩguo nderirwo nĩ civil case. Ngĩrwo thiĩ kwa athuri a nyumba kumi na gwa cibũ. Koguo ndwandĩkire OB ona ĩmwe? Ĩtakĩrĩ criminal. Tondũ mũndũ gwĩkoma na nyina rĩ. Ĩyo nĩ civil case ũguo gwathire. Kamau. Ũkĩrĩ rĩu we rĩu thiĩ mũ discuss kũu mwethe athuri. Nĩ ndageririe. No Gũtiahotetekire. Tondũ we nĩ ũdecidire we is over. Rĩu ona ndathiĩ rĩu nĩ mahingire rĩu nginya wa sitting room. Rĩu ndũngĩhota nginya kũingĩra nyũmba ĩyo. Kũrĩa nĩ waheo borithi cikume thutha nĩgetha ũke woe indo ciaku? Aca. Nĩ marega gũkũhe? Ndakĩrwo nĩ civil case. Ndaheirwo, nderirwo thiĩ kwa athuri a mũthuri wa nyumba kumi na gwĩ cibũ. No nĩ ndageririe, no rĩu twathiĩ nao ĩ, a nĩ mahingĩte mũrango. Mwathire nao? Twathire na cibũ. Nĩ mahingĩte mũrango wa sitting room rĩu. Kũndũ tingĩahotire gwĩka atĩa. Niĩ ndagiĩkire mũno. Tondũ nĩwona ndirĩ kwa sister kana brother yakwa ingĩthiĩ. Ndanjirie kũ, rĩu ndathire kwa my friend. Ũyũ muma nake? Yes. Reke njuge nĩ anyitĩrĩire tondũ nĩ aheire gwa gũkoma, nĩ aheaga gĩa kũrĩa ũguo. No hakinyire handũ mũthuri wakwa akĩmenya nĩ kũ ndĩraikara. Rĩu rĩ, kũu gwakwa nĩ mahingire sitting, ndwacokire ũgĩcoka kũrĩa rĩngĩ, ũkĩmatiga kũu? Ngiuga rĩu rĩ, tondũ ũguo nĩ gwathiĩ rĩ, na tũroka na cibũ na matiretĩkĩra kũhingũra ĩ, rĩu reke ndĩhang'ie. Mamu wanyu we nĩ ũramũhũrĩra thimũ? Karanja ndingĩahotire kũmũhũrĩra thimũ. Onawe ko nowe no ũhũrĩre mũndũ. Okay, rĩu rĩ, we ciana ciaku hĩndĩ ĩyo ciĩkũ? Ciana ciakwa nona nĩ kwarĩ kũhinge cukuru, marĩ kwa mathainĩ rũ, nĩ mathiĩte gũcera. Okay, rĩu rĩ, ũgũcoka rĩu rĩ, ũgũcoka ũthiĩ nakũ? Rĩu ndathiĩ kwa mũrata ũyũ wakwa, makĩrega kũhingũra. Twathiĩ kwa mũrata ũyũ wakwa, ndaikaranga kuo, nĩ acokire akĩmenya nĩ kũ ndĩraikara. Akĩanjia kũ Ona mũthenya ũngĩ ndũgũthiĩ kũrora gwake kana ũthiĩ ũrore kana nĩ mahingũrire? Gwakinya, ndatua gũkinya hau ngaigua aca. No rĩu hakĩrĩ andũ makĩ ndathiĩ ndaikara kwa mũrata wakwa ĩ, nĩ amenyire nĩ kũ ndĩraikara na agĩtuĩka wa kũmũrumaga na message atĩ kana ndĩraikara gwake na nĩ mũhiki, kana ndĩraikara nake akome naniĩ. Na to mũhiki ũyũ mũrata wakwa nĩ mũhiku ĩ, mũthuriwe nĩ akĩmwĩrire aca. Mũrata guo rĩ, rĩu nginyagia na hau rĩ, niĩ nĩ ngũremwo tondũ rĩu nĩwona rĩu mũthuriwe nĩ anjia kũrumana. Ĩra mũrata guo ebange. Nũ waiga ũguo? Nĩ mũthuri wa mũrata wakwa rĩu gũkũ rĩu Oh, ndĩraikara. ĩ. Ona nĩ ũkũmahe ũhoro ũrĩa gwagĩthiĩ. Ũyũ akĩrĩ ho, koguo mũtumia no nginya akĩre mũthuri ũrĩa No gũthire. nginya, no nginya. Rĩu gũkumia hau ĩ, my friend nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu thiĩ gũtigania ũguo, reke ngwethere tũbeca. Ũngĩka atĩa? Ũngĩetha kanyũ? Niĩ ndagĩthire ngĩetha kacingo ka 4,000. Rĩu nĩkuo ngĩikaraga. Rĩu kumia hau mathainirwo nĩ angeririe, sister-inirwo nĩ mangeririe, no ndiahotire. Makũgeragia wĩke atĩa nĩgetha mwarĩrĩrie ũhoro ũcio? Twarĩrĩrie ũhoro ũyũ wĩke atĩa? Nĩgetha ũhoro ũyũ tũkĩmenye nĩ atĩa. No nĩ ndaremirwo. Ndaremirwo. Rĩu rĩ, nĩ ũkũgĩra nguo ciaku? Ndiagĩrire. Tondũ after gũikara tũgĩũka December-inĩ rĩ, nĩguo rĩu ndeto ĩyo yekĩka mweri wa 10. Nĩ macokire magĩthama. Ciana hĩndĩ ĩyo ciĩ gĩcagi nĩ gũcoka nĩgetha ciũke icoke thukuru? Aca. Kwamenya kũrĩa gwathiĩ nĩ gwabangirwo na ihenya? Nĩ kwamenyirwo ũrĩa gũgũbangwo na ihenya. No niĩ nĩ ndageririe gũthiĩ na ngĩ-meet ciana ciakwa na ngĩmera ũrĩa gwathiĩ. Nĩ ũkũmahe ũhoro? Niĩ ndamerire. Handũ ha magacoka kũmenya thutha-inĩ ũrĩa gwathire, nĩ ndamerire. Rĩu wamatarĩirie atĩa? That's ũkũmera atĩa? Ndamerire baba wanyu akoretwo marĩ ũrata wa nginya gĩtanda-inĩ. Na cũcũ wanyu. Okay. My daughter nĩ anjũri no igua ndĩ tũirĩtu twĩrĩ twins, karĩa gakũrũ nĩ kanjũririe atĩrĩrĩ. Karĩa gakũrũ kana Nĩ karĩa ka twins, mbere? No nĩ rĩu karĩa ka mbere. Ĩĩ. Mbona mam shushu walifanya hivyo? Karanja nĩ ndaremirwo kũmacokeria. Nikawaambia hivyo ndio ilifanyika, niliwapata. Manjĩrĩirie o kũrĩra. Rĩu rĩ, ciana nĩ gũcoka igĩcoke thukuru? Nĩ ciacokire cukuru, matia mathaa-inĩ rĩu tiwe akĩrĩhagĩra ciana cukuru. Na ciana igĩgĩcoka thukuru? Na magĩcoka cukuru. Nguo ũkũruta kũ angĩkorwo ndũgũcigĩra? Nĩ ingĩ ũkũgũra? Okay, my friend tondũ nĩ tũiganaine nake kĩũga ĩ. Okay, nĩ wakũheire ciake. Nĩwe waheire. Rĩu rĩ, nĩ ũgwĩciria mũthenya ũmwe gatagatĩ-inĩ ga season ĩno yothe rĩ, Mathaiminũ nĩ mũgũtũngana nake life life? Ĩĩ nĩ twacemanirie nake. Ũgĩthiĩ kuona ciana. Gũthiĩ kuona ciana. Nĩ ũkũmũhe ũhoro ũcio wothe? Eh, nilimwambia. Nĩ ndamwĩrire. No we arakwĩra ũmĩrĩrie? Mwĩra mam, niĩ nĩ ndaremwo, ndihota. He ũcio nĩ mũtumia wa gũcokanĩrĩria, ũcio nĩ mũtumia wa goro. Tondũ ona arenda mũriũ ndakone thĩna. Rĩu rĩ, njũrie rĩ, we ndũgwĩciria rĩu nĩ watigana na arĩa biũ, mũthuri nĩ arakũhũrĩra thimũ? My friend rĩ, ũyũ ndĩraikara gwake rĩ, nĩguo anjĩrire aca. Tondũ nĩ mahũragĩra thimũ. My husband nĩ ahũragĩra thimũ mũno. Rĩu hĩndĩ rĩu nĩ ndauma rĩu kũu. Akĩnjĩra nĩ etha ũgĩe thayũ ĩ. Ke ngũhe namba. Reke ngũhe to thaa ici Safaricom nduoya namba ũtarĩ ID rĩ, na kila kĩndũ gĩ kũrĩa ĩ, na nĩ marega kũhingũra ĩ, reke nguoere ID, reke nguoere namba na ID Nĩgetha yakwa. matige gũkũhũrĩra thimũ. Nĩgetha wambe ũgĩe na peace of mind, waache kukusumbua. Mamu wanyu nĩ akũhũragĩra? Nĩ ahũragĩra, nĩ ahũrĩire ta maita merĩ no ndioire thimũ ciake. Mũthuri nĩwe atindaga akĩhũrĩra. No ndiaumire njoete thimũ. Rĩu nĩ mũgũcoka muonane nao hĩndĩ ĩngĩ? Tũtirĩ tuonana. Good. We nĩ ũrĩ uncle kana guka wanyu kana cũcũ wanyu waciire wa mwena wanyu na ũhoro ũcio? Mwena wa my dad rĩ, nĩ ndaciire na uncle na my aunt. No amwe ta he my aunt wanjĩrire niĩ korwo nĩ niĩ ndingĩka gĩko kĩu ndĩmatige ũguo. Ngĩmũria aunty wanjĩra ũguo nĩkĩ? Ingĩmagera ngero. Ngĩmwĩra rĩu na niĩ ndiĩhota tondũ rĩu hakinya nĩ gwĩka. Ũcio nĩ my your mom. Yeah. Na hakinya nĩ gwĩka ngero ĩ, thirikari ndĩkwenda kũmenya kana nĩ your mom kana nĩ your husband. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ rĩ, mamu wanyu rĩ, nĩ arĩ sister, nĩ arĩ mamu wao, nĩ arĩ uncle, nĩ arĩ andũ acio? Nĩ arĩ. No ũmwe nderire. Akĩnjũria ka my sister angĩka ũguo nĩkĩ? Ngĩmwĩra ũguo nĩguo gwathire. Nake akĩmũhũrĩra thimũ na agĩ confirm na akĩmwĩra. No nĩ ageririe ũrĩa mangĩonana no ũyũ nĩ aregire, my mom nĩ aregire ma meet na my aunt. Koguo nao nĩ moĩ ũhoro ũcio. Nĩ moĩ. Rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, mũtũrĩre waku ũgũtake direction ĩhana atĩa? Reke njuge Karanja mũtũrĩre wakwa ũkoretwo wĩ mũritũ tondũ rĩu nĩwona my friend nĩ anjĩra tondũ mũthuri wakwa nĩ amenya your husband nĩ aranuma na message ũndũ ũrĩa ingĩgũteithia rĩ no ngwetheire kanyũmba. Na nĩwona onake no kwĩhinyanĩrĩria no mũndũ wa kũhacũ nĩ andeithirie akĩngomborera kanyũmba ka aheire 2,000 na niĩ ndarĩ na 2,000 koguo ngĩoya kanyũmba. Kũrĩa wathiaga gũkomba mbeca ndwakombeirwo? Ndingĩahotire tondũ nĩwona rĩu ID ĩ nyũmba na nĩ marega kũhingũra. Rĩu rĩ, ũgĩthiĩ ũgĩkombora kanyũmba? Ngĩkombora kanyũmba. Ngĩanjĩrĩria, ngĩamba wa mbere nĩ ndambĩte kwaga kwĩĩtĩkĩra tondũ nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩkorwo ngĩigua mwĩrĩ ũru, ngĩthiĩ ngĩkora ndĩna mũrimũ wa cukari. Mũrimũ wa cukari. Yeah. Na nĩ wa gwĩtheca. Mbere mbere ũtanona gĩko gĩkĩ rĩ, nĩ warĩ na mũrimũ wa cukari? Ndirĩ ndagĩa. Mũrimũ wa cukari wagire immediately wona gĩko gĩkĩ? Ndona gĩko gĩkĩ after gũikara ta one month, gũthiĩ thibitarĩ na gũthimwo na ngĩrwo ndĩna mũrimũ wa cukari. Rĩu rĩ, hena wĩra ũraruta? Tondũ nĩma nĩ wagĩkomborerwo kanyũmba na wathiĩ kũrĩa, hena kawĩra ũkũruta nĩgetha ũkĩone mbeca ciaku? Ndanjirĩirie kũhũra nguo, no rĩu nacio ngathiĩ thaa ingĩ ngaremwo tondũ nĩwona rĩngĩ cukari wĩ igũrũ, ngaremwo. Ngathiĩ thikũ 2 cukari rĩngĩ na nĩwona wĩra wa nguo nduona o mũthenya. Rĩu thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ ino? Tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ last year rĩ, na rĩu kuma last year, kuma hĩndĩ ũhoro ũcio ũhanĩke, wahanĩkire August? My mom okire August. Gwaku? Ũndũ ũyũ wahanĩka October. October. Koguo kuma October nĩguo ũkoretwo ũkĩikaria? Nĩguo ngoretwo. How are you surviving ũtarĩ na wĩra ũraruta wa no nĩ ũhũraga nguo? Nĩ thiaga o kĩbarũa kĩrĩa kĩoneka, no nona thaa ingĩ nĩ thiaga ngaremererwo rĩngĩ cukari tondũ ta rĩu niĩ ndĩthecaga cindano na ndawa mixed. Ndawa ĩyo nĩ kũgũra 800. Although rĩu nĩ ĩheanagwo rĩngĩ gwa thirikari, no rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora gũtirĩ. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ ngũrokete nderwo gũtirĩ, no cia kũmeria, na nĩ ndingĩkĩmeria, ndingĩkĩnyua ndawa cia kũmeria tondũ nĩ gwĩtheca ndĩthecaga. Rĩu wĩra wa nguo wanema, nĩ ndonire tondũ nĩwona ndwĩthiĩ o mũthenya, ngĩona aca. Nĩguo ndaingĩrire January, nĩguo ndanjĩrĩirie wĩra wa gũthiĩ, ngĩthiĩ sacco ĩmwe ngĩũria wĩra ta ikanga. Na makĩnjĩtĩkĩra, no nĩwona ndiũĩ no nginya bundithio. Nĩ twathire mũthenya ũmwe na kanda ĩngĩ ĩgĩbundithia wĩra. Hĩndĩ ĩyo ũrokĩra 5, mũgagĩtinda nake agĩkuonia wĩra, rĩu mũrĩ ũrĩinũka makĩhinga kĩndũ thaa 4, thaa 5, no nĩ wega ũgakĩinũka na rĩngĩ 300 4. Cukari ũkĩhaimba, wahaimba ndĩ wĩra-inĩ, na nĩwona nĩ kũrutwo ndĩrarutwo wĩra, ngĩgwa. Kanda ĩyo nĩ manjoire na ndereba makĩndwara thibitarĩ, gũgĩtuĩka cukari wakwa wĩ igũrũ. Rĩu kumania na hĩndĩ ĩyo kanda ĩyo ĩkĩrega kũruta wĩra. Andũ rĩu nĩwona nĩ mamenya madam ũrĩa ũrerutaga rĩu nĩ wa kũgwa. Ũngĩarutirwo, ũcoke ũheo ngari ya gũkĩrĩhagio ũkĩone wĩra. O ndathiĩ ngamera rĩu at least thaa ici ndĩ sawa, makanjĩra aca. Haya, rĩu rĩ, Dithemba rĩ, ciana ciaku nĩ ikũhinga thukuru? Atĩ kana nĩ mekũhinga? Megũthiĩ kũ? Nĩ megũka gwaku? Cukuru itiahingĩtwo hĩndĩ ĩyo. Kĩũndũ kĩ Kĩahanĩka rĩ, rĩu nĩ October, November, to nginya makĩhinge thukuru? Mathire kwa mathainĩ rũ na nukuo makĩendereire gũikara. We nĩ wathire kũmona? Niĩ ndathire na ngĩkĩmera ũrĩa gwathire. Ũkũmera wamerire ndeto kwahingwo? Ndamerire ndeto kwahingwo na nĩ mamakire mũno. Christmas nĩ ũgũthiĩ kuona ciana ciaku? Ndiathire. Warĩ kũ? Ndatindire nyũmba ngĩrĩra. Nĩ ciana ciaku nĩ ciamenyaga kũrĩa cingĩgũkinyĩra? Aca. Rĩu we ciana wa decide cikare na mathaini rũ? Nĩwe mũthuri nĩwe ahũrĩire akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ warega twarĩrĩrie ciana tũtikathumbũranĩre. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kaĩ ũkuoya thimũ ya mũthuri? Ndakĩandĩka message. Thimũ ndiroya, no message nĩ ani textire akĩnjĩra rĩu tondũ warega gũka twarĩrĩrie ciana tũtikagĩanire na ndikaigue nĩ ũmarutĩte kwĩ ma kwĩ mami. Hĩndĩ ĩyo rĩ, aragũtũmĩra na thimũ ĩrĩa ya tene kana nĩ ĩno njerũ? Ĩrĩa ya tene. Mbere ya ũcenjetie. Ndagĩcenjirie raini. Haya, rĩu rĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩ, rĩu ciana mũtionanire nacio Ndithemba-inĩ? Ndionanire nao. Tuonanĩte nao o rita rĩmwe rĩu rĩu. Hĩndĩ wamaheaga ũhoro. Haya, rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩu January ĩno rĩ, mũthuri mũthuri waku na mamu wanyu rĩ, marĩ o kũrĩa nyũmba, nĩ macokire, wanjĩra macokire, nĩ ũgũcoka ũmaime thutha ũmenye kũrĩa megũthiĩ? After rĩu kwetherwo nyũmba, kũrĩha nyũmba, mandamu nĩ ahe 2000 na ndĩna igĩrĩ ndetha nyũmba ti haraihu na kũrĩa twaikaraga. Ndathiĩ mũthenya, kwĩ mũthenya ũmwe gwĩ Saturday nĩ ndahũrĩirwo nĩ neighbor ngĩrwo haha hoka rori na nĩ indo irakua na irakua gwaku. Nĩguo ndahũrĩire my friend ũyũ ngĩmwĩra nderwo arĩa nĩ gũthama marathama. Nĩguo ndathire. Ndathiĩ nĩ ndaremirwo, ndiamakuhĩrĩirie no nĩ ndonire ĩrĩa nĩ rori ĩrakua indo. Monaga mamu wanyu hau? Aikarĩte haha mbere, mbere ya rori. Indo igĩkĩrwo? Rĩu ũrĩa ũrekĩra indo nĩ mũthuri wakwa na harĩ na arũme erĩ. Ngĩremwo. Ngĩigua ũru, ngĩanjia kũrĩra, ndiahotire kwaria nao. Rĩu the following day rĩ, nĩguo nderire best ĩno yakwa tondũ nĩwona kwarĩ ũtukũ, ngĩtigĩra ngiuga ndikwenda maũndũ na nĩ ũtukũ. Nĩguo ndamwĩrire the following day reke tũkaro tũkaroka. Ngĩroka ngĩmwĩra tũgerere gwa cibũ tũmwĩre. Nĩwe no arakĩririkana nĩ ndathiĩte, nĩ twathiĩte nake kũu. Twathiĩ na cibũ agĩgĩthiĩ agĩkĩaria na mũthuri wakwa. Akĩmwĩra nyũmba ĩyo nĩ ndĩreciririe kũmĩkomborithia. Marie na thimũ kana nĩ kuonana monana? Makua indo ũtukũ ũcio, ndera mũrata wakwa nĩ tũthiĩ. Ũtukũ ũcio? Ĩĩ, the following day rĩ, nĩguo ndamwĩrire ndamwĩrire tũgerere gwa cibũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ? Ĩĩ, twathiĩ twathiĩ rĩu kũu twaikaraga rĩ, nĩguo cibũ ahũrĩire ahũrĩire mũthuri wakwa. Akĩnjĩra he namba yake ndĩmũhũrĩre. Akĩmũhũrĩra, akĩmũhũrĩra thimũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ nĩguo oire. Akĩmwĩra rĩu ka kũragĩthiĩ atĩa? Ambire akĩmũcinũra akĩmũria ũranjũrĩrĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Akĩmwĩra rĩu rĩ, gũkũ koragĩkuire nginya indo cia mũtumia. Amũririe kana he kĩndũ gĩake gĩakuirwo. Na akĩmwĩra nyũmba ĩyo nĩ aramĩkomborithirie. Akĩmwĩra rĩu reke ngũhe nginya namba ya mwene ũrĩa rĩu ndĩrakomborithirie mwarie nake. Nĩ amũtũmĩire na magĩkĩaria. Akĩnjũria nĩ ũkwenda njarie na ũyũ kũratuĩka nĩ mũkomborithie nyũmba tondũ ndakĩheo namba. Ngĩmwĩra ĩ mũhũrĩre, twĩ hau rĩu nginya best yakwa nĩguo amũhũrĩire. Agĩkĩmwĩra ĩ niĩ ndĩrakomborithirio na nyũmba already nĩ ndĩhĩte deposit na ngarĩha rent. Mũndũ ũyũ rĩ, mamu wanyu nĩ ũkũmenya kũrĩa mathiĩ na mũthuri wa mathiĩ marĩ erĩ? Mathire marĩ erĩ tondũ nĩwona indo ciagĩkuo. Na makĩrĩ ngari-inĩ ĩmwe. Na makĩrĩ ngari ĩmwe. Rĩu ũguo nĩ kuga mamu wanyu nĩwe ũkoragwo na mũthuri waku? Yeah. Okay, we kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩ warũmĩrĩra ndeto ĩyo? Ndũrĩ warũmĩrĩra? Nĩ kũnyitwo nĩ stress rĩu niĩ ndaikarire ũguo, nĩ ngeretie nginya ngaigua nginyĩte mũico. Mamu wanyu nĩ ũmũhũragĩra thimũ ũmũthĩ ũyũ? Ndirĩ ndamũhũrĩra thimũ kuma hĩndĩ ĩyo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahũrĩra thimũ tondũ nĩwona nĩndagĩcenjirie namba. Gũtirĩ mũndũ ũĩ. Ona ciana ciaku itingĩgũkinyĩra, ona manainirwo angĩkũhũrĩra ndangĩgũkinyĩra. Rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo gĩcagi ona ndũngĩthiĩ, gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ we ũkoretwo wĩ iki. Rĩu niĩ njikaraga ũguo, njikaraga ũguo. Na wĩra nĩ ũraremirwo nĩguo tondũ cukari ũkĩrĩ nayo. Nĩ ũkageria kũgiginya na karanja no rĩngĩ ũgakora nginya rĩu nĩwona wĩra ta ũcio ũrathiĩ wa bara cukari ũkahaimba. Thaa ici rĩu thaa ici wĩkaga atĩa ta rĩu thaa ici nĩ atĩa wĩkaga? Nĩ kũhũra nguo. Ũheagwo cibarũa cia kũhũra nguo. Na to mũthenya. Best yaku no mwaranagĩria nake? Ĩĩ. Ona rĩmwe nĩ aiguaga handũ hena wĩra wa kũhũra nguo akanjĩta. Rĩu what have you decided before tũgĩkwĩra ũrĩa tũgũkwĩra? We ũtuĩte itua atĩa rĩu maica maku ũtuĩte itua ũkũrora nakũ rĩu? Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya korwo no nyone wĩra kana kaũndũ korwo no nyone ona tũbeca no nyanjie nginya kawĩra. We nĩ ũĩ kuoha njuĩrĩ? Njuĩrĩ nĩ njũĩ. Nĩ njũĩ kuoha njuĩrĩ. Ingĩgũtwara handũ saruni-inĩ no ũhote kuohaga njuĩrĩ? Ndingĩremwo. No ũhote kuoha njuĩrĩ. Okay, I will organize that. Rĩu rĩ, ngũria atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩ rĩu rĩ, ũngĩtũngana na your mom ta rĩu thaa ici ũngĩmwĩra atĩa? Okay, mwaka ũkĩrũga ĩ, nĩ nderire Ngai anjohe, yani ahe kũmuohera, ndige gũkuania maũndũ macio, tondũ ona twatũra gũtirĩ hĩndĩ agacenjia, egũtũra e my mom. No ndingĩhota gũikara thĩ nake o marĩrĩ kwaria nao. Nĩ warekire your mom? Nĩ ndamũrekeire. What about your husband ũngĩmwĩra atĩa? Onake nĩ ndamũrekeire no ndingĩhota gũikara thĩ twarĩrĩrie tondũ niĩ ndiamũhĩtĩirie. Gĩtũmi kĩa eke gĩko kĩu nĩ ndigagwo. We ndũrona tarĩ ngoma waingĩrĩire ũhoro ũcio? Tũgĩtĩkia atĩ nĩ ngoma wakĩingĩrĩire you know. Mathainĩ rũ? Ngũrie kĩũria rĩ, hĩndĩ ĩyo maikaraga rĩ, maikaraga rĩ, waikaraga nao rĩ, he ũndũ mangĩekire suspect wone kaũndũ haha gatirathiĩ wega? Reke njuge oka mweri ũcio wa August rĩ, kĩndũ mũico-inĩ rĩ, nĩ ndathire mathiko kwa mũthuri gĩcagi. Ti hĩndĩ ĩno kũrakiuraga? Wathiĩ mathiko mau? Ma neighbour kwa mũthuri. Ti hĩndĩ ĩno kũrakiuraga? Nĩ kwaurire. Mũgũthiĩ na mũthuri? Aca. We ndegũthiĩ na kwao gĩcagi? Ndathire. Nĩkĩ? Ndathire. Gwatuĩkire nĩwe ũgũthiĩ? Nĩ niĩ ngũthiĩ. Nĩ kwaurire mũno. Gĩcagi? Yeah. Mathainĩrwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, handũ ha ũthiĩ na mbura ĩno na nĩ gũtukũ ĩ, eke ũkainũka rũciũ. Niĩ ngĩkĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra Mathainĩrwo rĩ, auga tondũ nĩ gũkĩrakiura na nĩma nĩ kũrakiura ĩ, eke ngoka rũciũ. Akĩnjĩra nĩ sawa. Niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, rũcinĩ rũu nĩ ndatigĩte ndarũra bed sheet. Koguo bed sheet ciakwa ciarĩ theru. Rĩu gũcoka nĩguo ndarigirwo, ai ndakinyire kĩndũ mathaa ma kĩndũ thaa thita-inĩ, rĩu kuma gĩcagi kwao. Nĩguo ndarigirwo atĩrĩrĩ, gũkũ ngĩigua ndĩ mũnogu ngiuga reke ndĩigĩrĩre. Nĩguo ndakorire macuka nginya nĩ mathũkanu. Ngĩgĩeterera oke hwaĩ-inĩ, no nĩ ndakorire mai ma makĩrĩ sawa. Ngĩkĩmũria kakũragĩthiaga atĩa, anjĩrire nĩ ũrĩa mũndũrũme aiguaga atĩ ikĩanjia kuma. Koguo makĩanjanĩrĩirio hĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo we nĩ wa suspectire atĩ no ũkorwo he ũndũ gatagatĩ kaku na your husband, gatagatĩ ka your husband and your mom? Ndieciririe. Ndũngĩeciririe. Ndingĩeciririe. Wĩ kũu nyũmba he sign ma ũngĩonire mũndũ mũndũ ima thĩinĩ wa kĩũndũ nĩ wĩciragia na nĩ ndonete ona nona toguo wakorire macuka mathukie, hena ũndũ ũngĩ wonete ũngĩatũmire ũ suspect atĩ andũ aya me hamwe? Kwaria ũhoro wa ma aca. Mũikarĩte metha-inĩ maikaraga atĩa? Ikaraga o wega. Mathi ona ndarĩ na story nyingĩ tondũ akĩrĩ akĩrĩ thimũ-inĩ. Na wa mbere my mom ndarĩ aingĩra kitchen kũruga atĩ atũrugĩre kana arugĩre mũthuri wakwa. We nĩwe Ndarĩ waruga. ahũra nguo. We nĩwe wamũhũragĩra nguo? Nĩ ndamũhũragĩra nguo, nĩ ndarugaga kila kĩndũ nĩ ndekaga. Wĩra wake no gũikara hau. Na mũtingĩcirie he ũndũ mũngĩmwethera kawĩra inu? No na rĩu hĩndĩ ĩno tũngĩeciria nĩguo ũyũ athiĩ athambio. Ĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo agĩkorwo kire August no mĩeri mĩnini. Nĩguo rĩu nake ũyũ agĩthambio. Ndwa suspectĩte ũndũ ona ũrĩkũ? Do you think you need counseling? We nĩũrona nabatara mũndũ ũgũgũteithĩrĩria counseling? To ta rĩu rĩ, ũtukũ rĩ, ngomete ũguo rĩ, nĩ nyonaga, reke njuge mbica ĩyo ndĩrĩ yanyuma maitho-inĩ makwa nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩngĩ nĩ ngomaga ngathitũka ngona o mbica o ĩrĩa. Ĩrĩkũ? Ĩyo ya my mom na my husband. How old is your mom? 53. How old is your husband? 46. Acio nĩ andũ a rika rĩmwe. 46, it's not far. Koguo mamu wanyu no kaminji minji ta ũguo. Kaya akuĩte ena mĩaka igana? Mamu wanyu agũciarĩte na mĩaka igana? Ndingĩririkana. How old are you? Niĩ ndĩna 34. 34 na mamu wanyu how old? 50, aratan 53 this year. So ndũkĩrute 33, 34, 34 minus 53. Ĩyo nĩ mĩaka 19. Koguo rĩ, na hena mwaka wa gũkua ihu. Koguo mamu wanyu akũgĩire na mĩaka 18. So you're almost the same age, mũtigĩtiganĩte mũno. No marĩ safi onake. Ũndũ wa mbere nĩ taita matikũraga na nĩ mũtaita. She's just a young, she look young. Na nĩ mũndũ wa kũnjipondoa. I can imagine. Rĩu rĩ ngũrie kĩũria kĩa mũico tondũ niĩ ndikwenda tũgĩtindie oro haha rĩ. Lesson nĩ ũndũ ũrĩkũ ũthomete, there are people who are listening to us, does it mean even your mother can be a threat in your marriage? No ndigwo ũrĩa ingiuga Karanja tondũ maũndũ mekuo tiga nĩ andũ matangiumĩra kũheana ndeto ta icio ũraheana. Andũ nĩ maragerera maũndũ maritũ. Okay, thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ngwendete gũthikĩrĩria rũgano rũu ruothe nĩgetha tũthikĩrĩrie, no. Kwĩna andũ mangiuga nĩ rwama kana ti rwama, it depend na ũrĩa ũkwenda gũthikĩrĩria na ũrĩa ũkwenda kũ judge. Na that's a true story. Ona igũrũ na thĩ cingĩnyitana nĩ ũhoro wa ma. Noguo nĩ kwahanĩkire. That happened. Okay, rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu ngĩtũngana mũndũ gũteithia ũngiuga gũteithia atĩ you need counseling, kana mũndũ akũhe wĩra, no tũhe namba yaku. Namba yakwa nĩ ngũmũhe. Tũhe namba yaku. 0792 48 78 15. Good. Kĩũria kĩa mũico. Hihi nĩkĩ kĩratũmire wende kwaria rũgano rũrũ? Tondũ kwĩna mũndũ, nĩkĩ kĩratũmire wende kwaria rũgano rwa kũhutia nginya rũhutie nginya mamu wanyu? Why did you decide to share? Ndaugire reke njarie ndeto ĩno tondũ nĩ ĩhinyĩrĩirie mũno, nĩgetha ona ngĩteithĩke onakorwo no wĩra, akorwo nĩ ta counselling ĩyo, na rĩngĩ he mũndũ ũkoretwo akĩgerera maũndũ-inĩ maingĩ amenye towe andũ nĩ aingĩ maragerera maũndũ. Thank you mwĩrori wakwa toguo waigua mawoni marĩa mothe marĩrio haha ũcio ti mũrũgamo witũ. Nĩ mũrũgamo wa Jennifer na ithuĩ tugaga tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto tũkamahe chance ya kwĩyaria na kwĩitũrũra nĩgetha mũndũ aheane ndeto yake kũringana na ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Na nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria rũgano rũu. Angĩkorwo no wende gũ support Jennifer, namba yake ĩ hau ũguo nĩ atũhe nĩ 0792 aha 92 48 78 15. Na wĩiga nĩ ũrĩ kothi ya njuĩrĩ. Ehe. Na nĩ wakĩigua ũrĩa wĩho, so namba yake ĩ hau ũguo. Ũngĩenda kũmwarĩria, you know, I know people are going to call her. Mũhũrĩrei, mwarĩriei, give her your thoughts, mwarĩriei we ũkũhota kũmũsupport. Angĩkorwo no wende kũrũgama hamwe nake, mũrie. If you doubt the story, talk to her. Haha ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩmwarĩria na ũhoro ũcio nĩguo tũrĩ. Niĩ nĩ njiguĩte maũndũ maingĩ mũno mũhuro ũyũ wa riũa. This is not the first story, tũiguĩte story nyingĩ mũno because things are happening. No kũrĩ rĩngĩ we ndũrĩ watũngana ũndũ ta ũyũ, but maũndũ nĩ mahapenaga. Nĩ tuonete nginya social media, nginya andũ magĩte matunyĩtwo athuri ao nĩ sister ao. We know we have listened to that stories, na nĩ njũĩ ũcio ũkĩrĩ oro ũhoro ũngĩ watũkora. It shall be well, na nĩ gũkwagĩra na Ngai ena hinya. Most of the time nĩ njĩtĩkagia atĩ Ngai atũgeragĩria thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mangĩ nĩgetha atũharĩrie, nĩgetha tũkoima tũtuĩke kĩndũ kĩmwe kĩnene. You do not know what is Ngai akũharĩrĩirie in future, so you just need to believe in God na be strong, and you also be strong because of your daughters, nĩgetha mahote ona gũthiĩ na mbere na ũtũũro na maũndũ mao mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ngoya mweke ũyũ nĩgetha ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. Okay, kĩarĩkĩrĩrio ũcio mũndũ mũhũnu. Kagũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Promito marĩ o kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na no wega ngũrikanie ũhoro wĩgiĩ Terrain Africa Properties Limited. Thank you so much nĩ tondũ wa wendo waku twanete hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya comment. Tũkwenda kũigua your thoughts about the story. Talk to us, twandĩkĩre hau ũguo na tũkwaranĩria na ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Angĩkorwo no wende gũtwarĩria, namba citũ cia thimũ nĩ 0794 308 645 na nĩtũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Njoe mweke ũyũ ngũcokerie ngatho, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tigĩrĩre andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũkũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega.